thoma na uria megwika nginya arimu aria mego transfer na aria matego transfer uhoro wa arutani wathwo ni arutwo na uhoro ni wariririo muno gatheti no page 7 gatheti no ya Daily Nation tuko tukirona uhoro wa maundu macio kana maundu mamwe monekete mathukuru-ini maitu guku bururi-ini na nditaka undu nditaka mutigo gatuikite ga kamenyeri undu cio ngini urerwo ndukarege kwimenyerera tondu murimu wa COVID-19 na urathi na mbe na kuongerereka tondu muthenya wa ira ni kuronekire kurena andu 331 muthenya wa ira marwarite murimu wa COVID ni kurania namba cia aria mararwara murimu wa COVID no irathi na mbere na kwambatira undu uria ugutuma kana uratuma thirikari ikwire watige kuregeria hau uria anyitetie kuga nginya ni ukira mask na kuraihanĩrĩria na guthecwo njanjo ndukatigithirie undu cio ngĩrĩo gatheti-inĩ ĩno nĩ ati nĩ tũrathomithio hĩndĩ ĩno ya Christmas ni wega kwĩnyitia mũthiori maundu mamwe ta guthie trip maundu mamwe ta guthie gwika mohiki no matĩrie wambe ugure maundu maria mena bata kana ugure indo iria ciena bata gwaku mucii ndukaige ati no nginya wike undu ati nigetha ukenia andu aikorwo mbeca ciaku iraigana maundu mana ika maundu maria mena bata nituguthomithia tondu tutariirio wega ni mutaramu egio uria mundu angihota kunyihanyihia mahuthiro make hindi no ya Christmas undu ucio ngi nago tugithi gatheti-ini ya The Standard gatheti ya The Standard iratwira kiama kieru ni kirathondekirwo kiama kieru kiretwo kana kiama kieru kiretwo Democratic Action Party riu kiretongoragio ni mundu wa Flora Munyinyi na Eseli Jacob Eseli aria marari amwena wa Wetangula riu ni maritongoragia kana ni maraikirie mundu gwitwo Wetangula nja na riu marikoragwo makirora kana magikorwo magitongoria kiama giki kiria kiraigire ni gikunyita mwena wa Raila Odinga baru hindi ya githurano kinene giukite undu cio ngi wikiritwo gatheti-ini no ya Daily Nation ya Standard ni ati igoti ni rutite watho igoti nene rutite watho Kinoti anyitwo Kinoti ni mutongoria kana ni warugamiriire ruhonge rwa DCI anyitwo na atwarwo igoti-ini na oho tondu gwatikire ndari arahota gwitwara igoti-ini na thutha wa gutwirwo kiho kia mieri ina ni undu wa kwagarara kana ni undu wa kwagarara watho wa igoti macio mari gatheti-ini rikana tukumuramura gatheti twira mundu gwitwo Francis Gachuri ungenda kwarariria na ithwe tondu twira maingi muno tukuhariria ni undu wa ganisho ndakona tukorwo na Esther Wanjikono wa kuma kuria Murang'a tukotukiria maundu megie horo wa andu ethi na mundu gwitwo Wainaina wa Jango uria ni mubunge wa kuria Thika Town tukotukirora maundu megie horo wa uteti koguo ikorwo na kiuria kana woni kuria acio ndakwira namba itu SMS ku thini wa studio ni 2288 no thi Facebook page yakwa no thi Facebook page ya Inooro TV na ni tugukorwo tukiromboia woni waku thutha wa kahinda gatari kura ndacokeria na mohoro maitu ma ithaa riri ria thinacara. Ni wega muno otugunda kuna nekenda guthomera mohoro maitu na njira nguhi ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji igoti inene ni rirutite watho wa kunyitwo kwa murugamiriri wa ruhonge rwa uthuthuria wa umaramari George Kinoti kuringana na irwa riria riandikirwo munene wa borithi athitwo atigire ati Kinoti ni aikio ngono na aneanwo igoti-ini niguo gucokia thitango cia kwaga gutia watho wa igoti uhoro turaheo ni Mase mwandiki wa mohoro Mase Wadia wa Muriithi ni watho uria urutitwo ni igoti rinene rikienda munene wa ruvonge rwa uthuthuria wa umaramari DCI George Kinoti gwikio ngono thutha wa kwaga kuthingatia watho wa igoti uria wamwendaga atumikire kiovo kia mieri na njera-ini ya kamiti. Marua maya mari merekeirio kuri munene wa borithi Hilary Mutyambai kugerera mucirithania Anthony Mrima kuratuika Kinoti agireirwo gwikinya mbere ya obitha murugamiriri njera-ini ya kamiti kwa ibinda ria thiku 7 niguo atumikire kiovo kuria tariki 26 mweri ucio urathirire nirio thiku ici ciathiraga. Watho wa Kinoti gwikio ngono ukite kurumirira gicanjama kia muonjore na muteti Jimmy Wanjigi kumuthitanga akienda cokerio micinga ire yabithukirio gwake mucii vindi ya birigiceni indi nake Kinoti akirugama na murugamo wa kwaga kumicokia ona thutha wa watho wa igoti akiuga mamwe ma matharaita maya matiagireirwo ni gukorwo na mundu wa gikiro giki. Riu maitho mothe merekeirio kuri munene wa borithi Hilary Mutyambai kuona kana ni kuthingata watho wa igoti na gwikia ngono Kinoti na kwaga uguo watho ucio noguo ukumuthingatia. Ngirivotera Inooro TV njetago Masi Wadia wa Muriithi. Niwega muno Mase Wadia gikiro gia gutamba kwa murimo wa COVID-19 rukirugamire gicunje kia 11.5 o ne kuga ati namba ya aria manyititwo ni murimo uyu rungu rwa mathaa 24 mathiru ya batirite maita o hakuhe meri kuma ithafuria muthenya wa gatatu kimya giki mameyimiritie riri guoya wa muthemba mweru wa Omicron wajetie kuhahura
mabũrũri ma Africa ona igoti rĩgĩteanagĩria ndekithia rĩa thirikari rĩa njanjo kũrĩ mũndũ wothe ũkwenda gũkinyĩra ũtungata wa thirikari. Mwandĩkitwo wa mohoro Julius Kareithi wa Munene nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Ona gũtuĩka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ thingĩrĩirie atĩ nĩ wĩra wa thirikari kũgitĩra andũ ayo kumana na kĩng'ũki ona kana ũgwati o wothe, itua rĩa igoti inene nĩ rĩganĩte na muoroto wa thirikari wa gũkinyanĩria njanjo kũrĩ mũndũ wothe ũrenda gũkinyĩra ũtungata wayo, o nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti inene Mũkenya ũmwe igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ũkaiguo na gũtuithanio watho-inĩ ũrĩa ũrekereirio nĩ mũcirithania Anthony Mũrima. Mathaa manini thutha wa igoti kũrekereria watho ũyũ, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe augĩte gũtirĩ watho warutĩtwo nĩ thirikari wa mĩkana ona kana kũringĩrĩria andũ maheo njanjo, ĩndĩ ti kuga ihoto cia mũndũ nĩ imũhete mweke wa kũiga mĩtũrĩre yangĩ hatĩka-inĩ, na gũkĩrĩ ũguo wenda gũkinyĩra ũtungata wa thirikari hũra thimũ kana ũhũthĩre mĩtambo ya ũkinyanĩria, amu ndũrĩ na wĩkio tiga gũkorwo ũrĩ mũhũre njanjo nĩguo wĩkinye kwamũkĩra ũtungata ũyũ. Feel free not to do it. Nobody is forcing anybody to do it, except that obviously as a government we have a responsibility, and we cannot shy away from the responsibility of urging Kenyans to be vaccinated, because you save your life and you save the life of your loved ones and the life of your friends. So to shy away from that responsibility is being irresponsible as a government. Gĩkĩkanio icire yumirire rĩrĩ gĩkĩro gĩa gũtambania mũrimũ wa COVID-19 kĩambatĩire nginya gĩcunjĩ gĩa 11.5 harĩ igana, hakuhĩ maita merĩ gĩa gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Rĩrĩ guoya wa rũruka rwerũ rwa COVID-19 Omicron rũingĩrĩtie heho mabũrũri ma thĩ, ona gũtuĩka Kagwe ugĩte Kenya ndĩandĩkithĩtio na mũrwaru ũmwe kumana na rũruka rũrũ. Hospitalization rate has begun to creep up a little bit. For instance, in Kiambu County, where we were at 0 people being hospitalized. Yesterday we had 15 people hospitalized in Kiambu County, and other counties are also beginning to see an increase in positivity. Mutino ũmwe ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya rĩu nĩ gĩateanĩire hakuhĩ mawatho mothe ma COVID-19 marĩa marĩirwo, naguo kũngĩtuĩka nĩ gũgũka rũruka rwerũ, bũrũri waya gũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ, amu kũringana na ataaramu wa ũgima wa mwĩrĩ, rũruka rũrũ no rũkorwo rwĩ na ũhoti wa gũkinyĩra ona arĩa hũre njanjo. Gũthecwo nĩ ngũthecwo tondũ nĩ ndĩrerĩtwo harĩa ingĩthiĩ Gakũyũ nĩ ngũthecwo na ndikũrĩhio kĩndũ. Wagĩte gũthecwo nĩ no gũkorwo thakame yakwa ĩkĩambata mũno. Na ngĩ nĩ kũnana angĩ marauga angĩ maiga nĩ mates makaiga nĩ mũthira wa thĩ, makauga maũndũ gakwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Rĩngĩ uga reke twĩtĩkĩrie ministry ũrĩa arauga kana thirikari ĩrona kwagĩrĩire kana atungata a ũgima wa mwĩrĩ. Ndĩhoya andũ aitũ maũndũ mau mothe tũrabanga gwĩka tũtingĩmeka tũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Koguo ndĩmere matĩkĩrĩtana rĩa thirikari rĩa mũndũ gwĩkĩra mask, go keep social distance. Ithimi-inĩ cia andũ 2,872 mathaa-inĩ 24 mathiru, andũ 331 nĩ marwarĩte COVID-19, andũ 253 makarika gĩkabũ-inĩ kĩa andũ 248 na 800 arĩa mahonete, na gũtirĩ mũndũ ũkuĩte mathaa-inĩ 24 mathiru. Akenya nĩ morĩtio kũgana wĩmenyereri mũkĩru kĩmera-inĩ gĩkĩ kũrĩ na rũruka rwerũ rwa mũrimũ ũyũ, na kana ga kiumia gĩkĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yarĩire mũcemanio na kanjũ ya magavana gũcirĩrĩra ciĩgiĩ wĩharĩrio wa kũng'ethanĩra na mũthemba ũyũ mwerũ wa mũrimũ kũngĩtuĩka nĩ ũkũrika bũrũri-inĩ. There is no doubt that this new variant is most likely going to spread across the world, and therefore we need to be ready. We don't want to start hurrying in the last minute preparations. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Nĩ wega mũno Julius Kareithi wa Munene. Ma MCA 28 na maabitha aĩrĩ a thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ mathĩtwo mekinye wabici-inĩ cia ngwatanĩro ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC. Rĩrĩ ratuĩria riboti cia ciĩko cia ungumania na ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ. Kũrũmĩrĩra thamanji ĩno rĩu mambĩrĩirie gwĩkinyia wabici-inĩ cia EACC kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na kwandĩkithia ndũmĩrĩri igũrũ rĩa ũrĩa ciringi mirioni 500 ciahũthĩkire. Martin Munene ena ũhoro ũcio makĩria kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ.
Makiria ma ciringi milioni 500 iria cirekwirwo gukorwo ihuthiritwo na njira itagirire ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua na bunge ya kaunti iyo kuma mwaka-ini wa kigina wa 2019 na 2020 nicio itumite ma MCA 28 kurio mekinyie wabici-ini cia ruhonge rwa EACC tauni-ini ya Nyeri. Received allegations to the effect that there is a lot of mismanagement of funds, embezzlement of funds in the county in the financial year 2019-2020. Oho maafitha thirikari ya Nyandarua makirikana kuriha mamilioni ma mbeca matare na hinya wa gwika guo. They are acting in positions that they are not supposed to, in which case they are spending public funds in the name of accounting officers, and yet they are not. And the allegation is that to that time at the end of the financial year they had spent over 500 million. Komishoni ya kurwa na ugumania yugite ni yabikite uthuthuria na ni iguthie na mbere nginya mamenye nama kana ni kuri ugumania mutafanie niguo ekwirwo matashukirio makinya ma watho. The moment we are done with the investigations, obviously we'll do what is expected of us by the law. We will be able to make recommendations and appropriate recommendations on the course of action that is to take place. Kuratwika ati MCA 16 athure ni mamukirire ciringi 240 o mundu cia guthondeka wabici ciao guku aruna ao 12 aguthukio makiamukira ciringi 120 o mundu cia guteithiriria muingi kurwa na moruru ma murimu wa COVID-19. Within this week we expect to interview 16 of them. We also have a number of other MCAs who are nominated that received money which they call it is for CSR. The allegation is that they are paying it for CSR to deal with the COVID. Andu aria elected mathurirwo na kura cia andu 15 mareganire na utongori wa Wahome na makimuimpeach nio metitwo. Ona gutwika utwiria wa uria mamukirire besha ici niguo wabikitwo o makinyiririe kuga ati maranyamario ni undu wa mirugamo yao ya kiuteti kumana na ngucanio cia utongoria wa bunge ya kaunti iyo. Ndugikiugo ari ati maimpeachire Wahome nio matari makona ghost staff na nio makoragwo na wabici iria matari na wabici. Koguo nacio ni makiagirirwo moke maugia atiriri ni makoragwo na wabici ni mane staff ni maheirwo mbia icio ona cio cirakirwo ni ciaheanirwo. Rasungu athiete na mbere kuga ati tiga Nyandarua ni mabikite uthuthuria kaunti-ini ingi gitaro-ini gia gatagati ihutanetie na ugumania. We have a lot of presence in Kirinyaga county, as you may be aware. We have cases in Laikipia, we have cases of course in Nyandarua, both the executive and the county assembly. And all that, in fact, including pits of Nyeri and also Murang'a. So we have cases all over. Haduine ha Inooro TV de county ya Nyeri, jitagwo Martin Munene. Nwega muno Martin Munene ndo ripoti yako. Nitukamba gwikire tugicokera nego kumenyithia ati mubunge wa Embakasi ya Irathiro, Embakasi East Baba Wino ni arekereirio kana ni ehereirio cira wa uria aratangirwa kwenda kuraga kana wa gwikirwo kugeria kuraga Felix Orindo na wikaine ta DJ Vovision tukumenyithia na tukuheo ni Karo Kinyugo maura twacokereria.